Nĩmenyete wewe wakwa ũhoro wa mehia nĩwaninĩire mũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere. Niĩ ingĩtũũra muoyo ona kana ngue no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ nĩwe itho matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa tũtũũrire matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno wega nĩtũgĩnĩrĩcanaga ciumanĩte kũrĩ we wega nĩtũgĩnĩrĩcanaga ciumanĩte kũrĩ we gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ wewe itho gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ wewe itho Jesũ nĩwe itho yakwa Jesũ nĩwe itho Jesũ nĩwe itho yakwa Jesũ nĩwe itho yakwa we mwega Jesũ hey we mwega Jesũ. Thank you so much Nyambura Vigi. Jesũ nĩwe hitho reggae mashup. I tell you. Na lema Ngai wewe mwega hĩndĩ ciothe. We mwega we mwega eh. Hallelujah. Oh, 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 we mwega. I love that. Niona nidiroiga wewe mwega Jesũ hĩndĩ ciothe. Good morning. Ladies and gentlemen, introducing Arahoka. Roshide Dinashara, Ginya Tha Inya. Meet the indomitable team. Gatonya Wambogwa Men, Naguka wa Nairobi, Mutheki Geiwa Watoria. Unashika swala ya serikali na unachinja na unaweka kwa gunia. Ilikuwa makosa. Ilikuwa kulembesha mboga. Afandi, mboga ilikuwa ya kulemea mboga. Sasa kwa sababu inakuliagwa na simba na muulidi simba. Kavongozi na ndiye game park wanda. Melodi yangu ili batakonge. Simba je iko na maana kuliko Humphrey Kavongozi. Don't miss out. Nibs Technical College. Nibs ne brand itekete muno tondu wa wirutiri witu hari guthomithia githomo kigashiru. Wirutiri witu hari guidance and counseling ni murumu. Goko Nibs Technical College uri na mweke ku join June intake guthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. So share the campus shitu. Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, Hakwena Railway Station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai campus. Nabayadi mone 0721 107 701 kana 0722 547 746. Nibs Technical College, developing character, skills and competence. Ne Thainya
na ndagika 21. Mathao kimenyithio ni thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya County ya Kiambu rungu rwa His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi no inathie na mbere no thii wa na mbere na riu kugerera project yao ya Angaza Kiambu ni mararuta wira wa gwikira matawa ma barabara na solar county-ini yothe. Riri ni ikinya inene rio thii wa na mbere na utoro mwega thutha-ini tondu ngurani ya thitima iria tumenyerete thitima ya solar ndirehaga carbon riera-ini. Thirikari ya Governor Dr. Kimani Wamatangi ni hotarete kurehe utheri Kiambu. Cheza sita hora star uratuma namba ciaku ithatu cia munyaka ucitume kuria kuri 20 uratuma kuri 24224 24224. Very good. 24 to 24. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Sasa ni saa ya kunywa chai sana na dakika 22. How are you? Are you ready? Jesu nigwendete wewe wako ohoro wa mehia ni wonineire muhonokia wako ukihonokia na riu nigukwendani gukira mbere na riu nigukwenda vile tunagoja chai todo ne wabire kunyenda mbere todo ne wabire kunyenda mbere. Thank you so much. Rweberu ni rwe rwato higurira tafarira ya gucanjamuka muthenya wa umuthi muthenya wa the 4th of June 2024. By the way, tuirigaine me happy new month full of God's blessings, God's protection, love, forgiveness, good health, richness, peace. Macio no mamwe mama retwara thira mweri uyu wa June 2024. Tugicanjamuka kumania riu nginya riria cire handa thaa 8. Ithaa ria mbere tunywe cai, ithaa ria kere tuingire kwa magesha, ithaa ria muico tutege na turi irio cia kiroho na Pastor Pedro Wachege. I've really missed you. I've missed you, God. Niye tango Mother Hen. Good morning. Yeah, man. Good morning. Good morning. Beauty Master. Yeah. Chiki. Good to see you, Hug Master. I'm the Hug Master. That was deep. Oh my God. Oh, I tell you. What a hug. What a hug. What a night. What a photo. What a photographer, Blackie. What a team. What a hug. Even the eyes of the mujeres, they popped out. Oh my God. Yeah, man. Usanaitaja kukua. Otherwise, I'm good to see you this morning. Looking very fresh. Thank you, very fresh. Thank you. Very organized. Thank you. I'm a happy man. Thank you. And I'm happy to see you. Thank you. Donna, tueregaine last month. Last month. Ntuonanire mweri. Ntuonanire Sunday. Tuonanire nawe Sunday. Yeah. Yes. And you are very beautiful on Sunday. Oh, dressed by Wange Collection. Shoe by Wange Collection. Bag by Wange Collection. That day, you carried the day. You carried that night. I stole the show. Yes, you stole the show. I'm telling you. Ken Warof today. Ajeri haria ahageire. Mutumia mwirira toinuke. Ndari gwaterere. Mutumia Ken Warof today. Niguo kathagereria Roft. Irabu cia murume guo. Ndurenda ngeithie. Maundu mama hanika no tukocio.
atekeni ona to pesa kuwe to amoini Darutire. kamwiri umira Abu tuende. Minyona mwaga abu toka. Doria Kenny, what could be the problem? Mukanio ende ndazoire tu ero. How are you? I'm good to see you. We thank Embassy Bistro. Yeah, we thank for having us, hosting us. Yes. And the new song. Yes. We shall listen. I did hear. Me too. Even the owner. We will pray to hear now. We will give it to Max. It is nothing. But the night was good. The night was good. Thank you to everybody who came. Yes. I had a lot of chum. You were chumming. Huh? They were coming. Yes. Yes. Mato mga soja agire hare VIP. Tano patirara ko. Mago kinyere. Anyway, yes, good to see you. Good to see you. You are looking very beautiful. Asante. This morning. Thank you. Okay, kira uniform udaisi. Kanaga high school. Form 3. Ne thayo wa Ngai. Ne kuhuboriri ne Ngai. Amen. Glory be to God. Hallelujah. The joy of the Lord is always my strength. Amen. Ndiriganagirwo ne kuga hau. Na nekio tauga Ngai torana na ithuĩ mweri uyu. Aturathime atuhe favor na gwitikirika. Yes. Na guo tuhera mehia maitũ tondu turi ehia. Ondo macio mangi tugatigira. Tugatigira Ngai. Yes. Yes. When I was away. While you were away. Where is the tea? You didn't go anywhere. Tama todelia hau. When I was away yesterday. While we did not meet. Yes. On the weekend. Yes. A lot of things happened. Huh? Yes. Give me tea. Tea master. Orogambereirwo. Eke mbona mubaka. Tokwambia Jumamothi. Haya. Joyce wa mama na rwimbo Saturday. Yes, true. SNL. Ona ndio muonire ginya Sunday. Yes, good girl. And she had a marvelous crowd. Very good. Yes. Oh, glory be to God. People turned out. Yes. Yes. But there was one person. Who did what? Give me the tea. Give me the tea. Who appeared? Give me the tea. Give me the tea. And she was not supposed to. Yes. You see, there was this man who had a turbine. And his trouser, he tied here. Yes. You remember him? Yes. He is a songer of Christian song. Yes. He refused to come for Jorua. Yes. That one. Now, the ex. Mistress. Yes, mistress. Yes. She was there. And you remember, she had removed the turban. Yes. Now he returned, but he is wearing a man turban. Nowadays, he is wearing a man turban. Mental health is very critical. Not only that, he is now wearing trouser. She. Like the former boyfriend. Yes. Here. She is tying it here. For men? Yes. Guy. And she went to the event. Yes. Now. And a blazer. And the trouser here. And you see now the problem. You know women waist is here. After and then you have a belly. And then you are here. Now the look is confusing. Yes. Now you look at her, you are like, okay. Ni mutumia kana moini kireba ni kia muthuri arega muhuto no wa mundu rume no ri twakiona ena cio. Now she's imitating the ex. The ex. Now, when they were called to dance, she went there. Yes. And they played this song. Weta ni urugari. Nyotere ate na yo ya weta. Oye kereta na yo ke nyotara. I wanted the dress you want. Yes. Everybody is holding their lover. She is holding herself. She is holding herself like this.
Yeah? Now we realize, kumbe, those are ladies that you cannot leave them. Pastor Roke Mutiga. Ora Mutiga, agekira tawe. Asjolera matatigeka, no iwe otandoke Mutiga. Haya. Riu ni ekira oguo. Macemania na uria wikiraga oguo. Ndangä må geithia rä u iruga-inä magåtambå atä enda kå rä ria må thikä rä ria enda kå rä ria må thikä rä å yå aregeithagio wika å må thuri rä u the original agetwo rä u agetwo we wika aga present werä ekå introduce rä u nä MC. Yes. And now we are going to call Bagito atia na githungu ndakamenya niwe. Him, just say him. Him. Agoka akageithania. Akaina. Now the other one, ndageithio wika. Now. Omrona beito. Ja. Then the previous owner. Oshouma. Na thĩinĩ nĩ mother of Jesus. No ndĩroria atĩrĩrĩ, what's happening? No, na nĩ matiganire. Rĩu rĩ ndia kwĩra andũ arĩa matetagĩra gũtigwo ndangĩtigĩka. Wathiĩ kũmũtiga wathiĩ kwĩhogora guo kamuona. Ndatigĩkaga ũratiga mũndũ agekĩra tawe kuma kuha kĩremba ahoete kĩa mũndũ rũme kĩrĩa kĩrũgama hĩta gĩa karango no gĩa karango nĩ digital ohete kĩrĩa gĩa icagi kĩa mwene kĩo ta rĩu kĩa mwene actually hana kĩa mwene watigane harĩa mwerũ rĩ hanini rĩ na rĩu rĩ ndangĩthitangwo na defamation tondũ we nĩ arekĩra mũbuto nĩwe ũrĩa ũngĩ wakoragwo wĩ taiti haha wake nĩ belly bottom. Na iratu arekĩra high heels ũguo nda mũbuto roera kũ oera haha nda arĩa ndandi wagĩra arabu rĩu kĩremba ta gĩa ndandi gĩcati ta kĩa ndandi wĩbogora kaũroro rĩkũ na kĩblazer kĩa ndandi akũraga mũthuri ũrĩa ũngĩ na mũthuri ũcio arĩthiaga kwĩrora akeyona akauga nĩkĩ ndĩreka nderũire magana mokora tũthe nĩ tũgũku arĩthiaga kũrora ũrĩa bũrũri ũregariũra social media nĩkĩ ndĩreka harĩa wĩihũire tigitogo aihũrĩte everywhere araina atĩa wendo nĩ ũrugarĩ akenyita aingĩraga ngoro nyota rĩa ndĩ nayo ya wendo icikuo ndikaruta It's not even fun. It is very serious. Utoke mwarĩrie inyuĩ atumia atumia maraiga atĩa ũkĩachwo unachika rĩu nĩ ara-confuse andũ tondũ tarĩu mwĩ kũu SNL no wega baba menye atĩrĩ arĩ mũtumia kana mũhiki arĩ mũhiki nĩwe mistress nona rĩu nĩ ndaigua athuri makĩnegena kũrĩa amina atumia kũrĩa SNL marĩo matua kũina rĩ makaina nake moĩ nĩ mũndũ no magĩthiĩ kamwĩtia fare rĩ ati babe nipe fare niende home nimelewa akaigua nĩkũtware wapi ngorutĩra kũu ararire tarire kũheo Hey, that is serious. Yes. Rĩu tũgwĩka atĩa rĩu rĩ thirikari nĩyo ĩgũkĩingĩrĩra thirikari ĩkirĩte ũguo ĩkirĩte ũguo ndona mwana we nĩ ũrĩa thĩnĩkire gũkũ kana akũrinwo magĩcomore ũngĩ kana mũtaimba-inĩ him acenjie kwĩoha gĩtambaya ũwe gũgĩcenjia ona mũtamba-inĩ angĩenjwo no ekwenja angĩikũrũkia mũhuto na akĩikũrũkie hatirĩ
kumutiga. Atari ladha. Era kumutiga irima. Akira gehura na kenyua. Etago obsession. Uniachi. Siachini ndio matigagwo uguo. Ati unatoka tu unaniacha. Utanijua. Mimi uniache. Mimi siachangu. Utafanya nini? Ukienda chini naenda chini. Ukiteremusha yatiga kuhagira haha na teremusha. Tapocheza sita. Kwenda tu hizo sina chama. Toma. Tuga tijoru. Toma namba cia kwithatå cia munyakatari ndumiriri kuri 24224 ni ukuona ndumiriri umirumirire ukuhotanira maita 5,000 mbeca iria wathaka nacio. Mwezi huu wa Mei, changamka na StarTimes. Tunaleta joto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kili Channels. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa sporti, wrestling, basketball na football. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channels. Lipia subscription yako, changamka na StarTimes. Download StarTimes on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Cheza sita. Yes, tumana basi ya kwithatå cia munyako citume kuri 24224 24224 urirwo maita na 5,000 mbeca iria wathaka nacio. Ndĩrauria atĩrĩrĩ mwene ũhoro ũyũ rĩ nĩ areyona kũu TikTok. Yani na nĩ mũmaku Araiga atĩ mũkenya athia keona njithĩrĩra wako kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega Embu Town 92.3 FM kayo kamuinge atĩ iroro igaga mũhiki tikĩronda ũmũthĩ you're the crown. Araingĩra TikTok agekora akamba akona SNL na ndarĩ athiĩ kĩrĩrekaga SNL Wĩini ndũgire mũhingĩre tũgui mũcarica wa gwĩcũtha ageterera ũcio inamũke akona na nyondo nĩkĩ nderũha araina harĩa mbere nĩ arainia kana araina ta artist wika harĩa na akimenya SNL rĩ na nĩ Joyce wa mama ũguo ti kĩgoco igongona rĩtirarĩ rĩa Regina Wanga nĩwe ũguo nake nĩrathiĩte ta mũini mwerũ no ndigwĩcia nĩaheirwo kahinda agakwetwo kũheo kahinda areka atĩa akĩambia gũita microphone arambata harĩa athire igũrũ tondũ MC ndamũrĩka organize to ndarĩ sure no kabũrũ akĩambata agĩeterera rĩrĩ mũini igongona mwene agĩthiĩ ho rwĩmbo rũkĩambia ũrĩkũ Joyce akĩina nyingĩ nĩ makĩinaga ciene agĩkinyĩrwo rũrũ wendo nĩ ũrugarĩ wĩingĩraga ngoro na me live marĩ live page nyingĩ biũ ndamuonaga live ciene ona ndambĩte gũtukanĩrwo to ndarigagwo ũyũ rĩ gũtiragire gũka njoru ũyũ nĩ ararĩa thikũ ici nĩ aragĩa mwĩrĩ na hips nĩ arathiĩ nginya ji ngora ti ji ũrorete ji tigatari ona thiaga ji ti ji muwe ici nĩ kĩrĩa we ikitige thori arabu rwĩmbo rwahũrwo biũ rwĩ gatagatĩ mũndũ ũrĩa ũkĩnyotara akenyita bũrũri ũkirĩte ũguo ulisema ewe Bwana huniachi hadi mwisho wa dahari
Mũthuri thutha matire. Tamakania kura agathe. Na pressure. Thutha ũyũ rĩ. Mũndũ amenya no arehutĩrĩria. Mũndũ amenyagĩrĩra ũkamba ũkoria mũndũ we nĩ ũtigĩkaga. Ingĩkenda gũgũtiga nĩ ũkangia. Nĩ ũgekĩra tana. Kora mũndũ ekĩrĩte ta karangu. Kana Samido. Ona kaba gĩkĩre ta Samido tondũ ndũngĩhota kũmenya exactly ũhie naũ. No ũtarĩ ĩno nĩ so identical. This is a look I'm maintained for a long time. We know the look. Koguo nginya mũndũ ta naiteke yemenyerere mũno. Ũguo rengĩra. Tondũ no agĩe na mũhiki. Na marebe. Kana gwĩkĩrĩte kĩrĩa embassy. Iguo. Mũndũ amenyerere. TST. Okorwo ti ũguo. Okorwo ndũgũkũria mũndũ ciũria icio, ũgakorwo na a unique dressing code. Yes. Wĩkĩre kawaida ũguo wĩkĩrĩte. Yes. Na rĩu okorwo nĩ ta niĩ, rĩu make sure ndũrĩ na dread tondũ ona nĩ agwĩkĩra. Imagine. Hey, that's part 1T. Let's go to part 2. Part 2. We are tired of waiting. Yes, part 2. Part 2. Tuthie ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Embassy Bistro. Tato ici tingĩraririo ira ũtarĩ ho tondũ gathukĩte ngĩranyitire wega no ndarĩ kuo. Oramũhithĩire link. Ndamo ya cia mbũri cia gĩcagi. Tũkĩingĩre kuo. Ĩmwe kwa ĩmwe nginya Embassy Bistro. Nĩkuo tũrĩ. Kũrĩa kũrĩ na kĩrugũrio kĩa rwĩmbo rwa Ithaka wa Njĩrĩ. Nĩkuo tũrĩ thaa ici. Na kũrarĩ kũndũ gũthaka tũgacokeria andũ othe arĩa mokire ngatho. Ngai amũrathime. Martin Waro Material. Yes. Rose wa kũu. Ainia Samido. Na Flax. Na Flax. Yes. Mũndũ gwĩtwo mũrĩithi wa kũrĩa gwĩtagwo Burudani. Alex wa Infinite nĩ okĩte. Wadi wa Paris. Yes. Othe othe. Arĩ othe mokire gũtũ support. Nginya mũndũ ũrĩa wa Manchester, matatu cia Manchester, mũrasta ũrĩa wa Manchester. Nĩ okĩte. Yes. Othe othe. GSU yothe arĩ ya rwĩmbo kũndũ kũu. Yes. GSU matigĩte wĩra. Kwa Kabera. Arĩ kũu. Fatzo wa kuchangamsha watu. Alituchangamsha. Tulizikwenda. JN gaku othe othe. Na Muhesh. Moses Kuria na acio angĩ magĩũkĩte. Yes. Na kina Kororia. Yes. Na Kororia makũrire mbica mũno Jeff Njoroge. Yes. Yes. No ũhoro ndũrĩ hau. Na Jacqueline Wareire. Jackie Wareire my dear. Ũhoro ndũrĩ hau. Tũikarĩte nake harĩa ya VIP. Ũhoro ndũrĩ hau. Tũthiĩ Embassy. Ũhoro ndũrĩ hau. Tũingĩre Embassy. Gũgĩkinya nĩ ihinda rĩa mũini mwerũ arugũrie rwĩmbo rwake. Mwathani agocwo. Amen. Maũndũ maya nĩ ma Ngai. Andũ 1.1 nĩ metereire ũhoro. Tũrenda gĩtarĩ matirenda. Tũcai. Tareke ngwĩre maũndũ nĩ ma Ngai. Maũndũ nĩ ma Ngai. Maũndũ nĩ ma Ngai. Mũini mwerũ agĩambata harĩ igũrũ akĩrehwo nĩ airĩtu. Acio nĩo matũkirie. Airĩtu arĩa mainagĩra andũ na ndacokire kũmenya Embassy Bistro rĩ. Wagũra njohi nene ĩrarehwo nĩ airĩtu aingĩ biũ. Amanyua please na ona andũ amenyaga nĩ irehirwo metha. Aya marĩtie ici nene Mattel VSOP cirainĩrwo nĩ airĩtu. Maigĩrĩte atĩa? Airĩtu athaka biũ megetwo miniskati mena matawa marakana ũũ atumbũkate ũkainĩrwo ta ndagĩka ithatũ arabu ĩkaigĩrĩrwo metha-inĩ. Nĩ maingĩria mũini. Tũgĩka countdown MC Gĩtoero na Koge Investor makĩambia gũtara countdown. Tũme tũcoke rĩrĩ mũini aingĩrio nũ tũmenye harĩa agĩkorwo hena thĩna ũkumĩra tũmenye harĩa aume. Mũini aingĩrio nĩ airĩtu matarĩ nguo. Matarĩ nguo matahana ta matarĩ mena tũmatawa. Rĩu hata oti njohi yakĩrehwo rĩ matiĩkuĩte mũini. Ajuju tithiĩ twakĩreherwo mũini.
arugorie Muini nake rĩ agĩkũrĩte cati nginya kuonania gĩthũri makĩria ma kũina. By the way, I have biceps. Wathari arogocwo maingĩra kĩambata stairs nginya njukua-inĩ. nĩ aratheka mũini Muini kahora rĩu ti karĩa ka mwĩtĩo eka andũ ndio sasa ngomba ndio yenyewe na achilia leo andũ rĩ nĩmarũgamire nĩmbu nĩmbugĩrĩrio kũihũire kũihũra Jebu Njoroge simameni we are launching count it down 5 4 3 2 tuihũrĩte stage arĩa mamũrehire tũtirona ha kũrũgama 3 andũ mahinyania hena ndege twenda nĩgetha bado tũkĩoneke tũrarĩ kuo kamera-inĩ 3 Jackie nĩ gwĩtigĩrĩria andũ oke haha mbere hakuhĩ na mũini 2 1 andũ nĩ mokĩrire yũrĩte kũrĩa balcony-inĩ makiri na makiri harĩa gĩskrini maskrini maiko mĩũru tota ĩratara maskrini-inĩ 1 0 athiatea andũ othe matigirwo gũtirĩ kĩndũ kĩrathaka nĩkĩgũthire nĩsabindo umire na network kĩrĩko karĩ stage eko hasa no hoginya hakwa hena cũcũ tuonete tene Sasa kũingĩra cũcũ aingĩrĩte na aikarĩte hakuhĩ na macini aigaga atĩa ena message ya mũini ndũkũrugũria rũrũ gũkũ ithe ndũgire endwaĩ mĩtambo-inĩ ũrauga twakuona therũ na thurwa rĩ tũmenye citũ ti njega ona rĩ ũkũmenya ngũtinja hata ũtajua agatiga igĩrĩra thurwa rĩ andũ othe nginya arĩa menjukua tondũ screen ĩ thutha rĩ maikarĩte atĩa ithuĩ twĩ harĩa igũrũ twĩna caiki ndogo nĩ hũrirwo ndogo nĩ yahũrwo DJ-inĩ ahũra ndogo gacũcũ gekire atĩa kaigĩrĩire thirarĩ harĩa kĩrĩa connector-inĩ nĩ atara 0 after 0 next nĩ kĩ nĩ rwĩmbo taigĩra kĩandũ matukanĩrwo agũkũ gũtirĩ mũhunjia wa kũruta ngoma kameramani rĩ arĩa marĩ kuo agĩcanũka ũrĩa gwathiĩ akĩhũra mbica cia andũ ĩma ndakĩroreirie kamera andũ rĩu andũ makambia kwĩyona ha andũ makaria gũtĩ kaĩ tũrarĩ rwĩmbo-inĩ rwa Waithaka live ĩrĩa ĩkũrĩa ĩrambatio kũrĩa live nĩyo rĩu yambatio harĩa ga TV-inĩ harĩa tũgweteire rwĩmbo rũronchwo mũini witũ rĩ akĩatukanĩrwo tamuonire hake namba akĩhũra keyboard simbiwa hawakario ngiri mabatire harĩa igũrũ cũcũ thigire ngate aigĩrĩra thirarĩ macini-inĩ gũtirĩ kĩndũ gĩathakire
Kira kira makiere. Ne mwekiri YouTube rwimbo ri. Reci ndo wa stress ri. Aro private. No lewe kira gondo gekira private. Ruono ni andu anini. Arahinya setting ya private. Hano kira public. Ni kana ndiko shokera toko gero shokera. Launch. Rutwo ujereze nera. Wekero. Na wabero testo maita maigana ona. We nona kirende kihana ta statue. Gutiri kindu kironi. Mwini mwene rwimbo ha. Mwini hare hake namba keyboard ni hake nada. Ndogo. Horirwo. Yathira. Gasusu. Atire thira hare macinini. Nira ka gwire. Ndi ndona no nginya ndaumire hau tonda acamania na ile tu GSU. Nie. Katothe boru. Torora nginya. Ya utire rwero. Toro tutiramenya nginya thaito. Gai. Gai. Dara kalile. Jesus Christ. Dara kalile nginya. Niki moto we Jesus Christ. Kara. I'm very mad. Gaitaru the headphones. Ha? Gai. Kara. I'm very mad. Niki juere. Niki. Kara. Agika ikoguo niki. Gai. Niki moto we. Kara. Kurogama na omwe witu. Starting with our own solidarity. Gai. Solidarity for power. Solidarity for power. Ay. No. Solidarity for power. No way. Gikogo. Oh my God. Yes. Yes. Boy child, I start with boy child. Boy child hakigera maundu mau twithe ino. We refuse. I stand in solidarity for boy child. Yes. Yes. What does this mean? I stand in solidarity. With our brother. Tanyitera kamera ure birwe moto ne gogoroka. Kwina njira njerũ ya gũthaka Cheza Sita. Twĩra mani nĩũkũgia mũno we. Na njĩra ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. We ũrauga atĩa we? Ndũtwĩre tũmĩmenye. Naguo hotani nĩ kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ũkarĩhwo na M-Pesa. Ũcio akĩrwara mwega biũ kwagĩra o rĩmwe. Ĩni thaka Cheza Sita fasta makĩria ũkĩhũthĩra 24224. Nĩ ũhũthũ, tũma kiugo kameme kũrĩ SMS 24224 ĩkĩra M-Pesa pin yaku wĩhotanĩre mbeca hau. By Teams only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Kuvi igiri shomemerekia. Ogenda skiza tune ya rwimbo rwaku. Kana rwimbo rũkwenda ona rũrũ rwerũ. Tomada mwan kode 23,175. Yes. 23,175. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ.
Riu ukinyetie ku horo uyu. Solidarity for boy child. Yes. Riu uguthie atia. Guthie. Dauga rwimbo ruru da handirio. Rwimbo ruru thie media chothe. In solidarity for those who sabotaged Waithaka wa Jane, my brother from another mother. Murai mutheni muno. Wako maga pick up ine. Mwacoka mugatuma rwimbo rwake rutingironcheka. Kuiwire makiri. I stand in solidarity. How do I look? I have no comment. Honestly. Yeah. I'm in shock. Yeah, I'm sorry. At least go to the Modoru Oge coffee style. I'm in shock. Para toge tigana na mae Jackie. Nagekera. Tagithondeka sijui style yako. This is my own style now, henceforth. In solidarity for boy child. Hey. Riu wikara uguo. Tunyamu tutu twina thutha ni tutuga kofia-ini. Ndĩrenda nacio. Uracitumĩrĩra. Ndacitumĩrĩra kofia-ini. Ndacitumĩrĩra ha in the meantime. And she on sale. Already atia. Half an M. Half an M for this. Yeah. Hey. Do I look handsome? I have no comment. Kindly comment. Watu nakaaje nyinyi mko social media? Hey, social media wa comment. Tafadhali mniambie how do I look? Mimi hata nataka uonyeshe kofia sasa kwenye iko. Did I see her in the meantime? Mudo kwenda on sale. Ne that fine. They are up for sale. Hamwe na ngofia. You can buy them hamwe na ngofia at $500,000. No warerie itonga iria mwaine nacio. Iria cikwiraga baby top I love your locks. They are up for grabs, guys. Yes. Yeah, I'm selling my dread. Tumarajira you look handsome any. Unakaa nyugu. Hey. Yeah. Hey. Jetereire rwimbo ruru ikirwo nigetha tukiruhure. Thank you guys for your support. Wewe jeni support yao. Yeah, Waithaka solidarity. Na ndenda andũ othe mena dread tũcienje for solidarity power. Especially boy child. Turugame na Waithaka nĩ ũguo andũ macini ciaragire kũruta wĩra. It was sad. Algreen liquid fertilizer kuma Truvex Limited mena mithemba ngũrani ya fertilizer ta Algreen Planter P ĩrĩa ĩteithagia kũnina rangi wa papo harĩ mĩmera ona ĩgakũria mĩri wega. Algreen High Nitro ĩrĩa ĩteithagia kũnina rangi wa yellow harĩ mĩmera na kuongerera honge na mathangũ. Ningĩ mena Algreen Bonzin ĩrĩa ĩteithagia mĩmera kũgĩa na mahũa maingĩ na ĩkagirĩrĩria mahũa na tũbegũ gũitĩkanga, kũgũa ona kũbutha. Algreen Super Sense ĩrĩa ĩteithagia mĩmera gũkorwo na maciaro maingĩ na ĩgatũma kahũa na waru itunguhe na ikũre ciganaine. Algreen Super K nayo ĩteithagia matunda makorwo na cama na magĩe na rangi mũthaka. Algreen Magical ĩgiragĩrĩria matunda kũbutha na gũtuĩkanga o hamwe na kũrigĩrĩria blossom and rot. Ũhoro makĩria hũra 0740 333337. Kameme Classified. Neza ithano. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies TIBS arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, secretarial, community health, electrical, plumbing, motor vehicle, refrigeration, CPA, business management, journalism, human resource, cosmetology, fashion and design, driving, short courses, languages na ingĩ nyingĩ. Ũkawĩyandĩkithia nĩ gũthomithio computer, marketing, French na German hatarĩ marĩhi. Mena hostels cia anake na airĩtu nĩ mateithagĩrĩria arutwo gwetha attachment na wĩra. Macerere campus ciao Thika Super
Highway, Thika. Email ne info@tips.ac.ke. Thimo ne 0715 067272 kana 0793 684897. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Uregeire gatagati ka Elijah wa Jeni na Gatonye DNA turanyite turacokerera na rwimbo ruu. Wow. Eke bona mubango brought the dreadlocks down. Yes, standing in solidarity with my brother Waithaka wa Jen, because his song was sabotaged on that night. We didn't listen to it. Kaya mundu waikarire Onake we mwena ingiraini ria kigoco. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Nyandarũa andũ aitũ twĩ namba 6 he gũthondeka ũtonga wa Kenya, no gwakinya kũgaywo mbia tũtiraheo mbia kũringana na ũtonga ũrĩa tũrathondeka. Nĩguo baitu mathĩna mao ma ndawa matige kũhũra andũ Mount Kenya. Tũkwenda kũhoya thirikari ona Kaisari akĩheagwo kĩrĩa gĩgĩake tũririkane mũndũ wa kawaida. Ingiuga marore hau nĩ ũndũ wa magoti mangĩambatĩra kũrĩ andũ mekũhinyĩrĩka ona makĩria. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Family ya mwanake uria warathirwo mwena wa Kiganjo kuga riu ni kuhaririria muthenya wa mathiko na arutwo hamwe na arutani a thukuru wa Kangoya gukenerera uthio mweru wa thukuru ucio. Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 5 nĩ riũa rĩahanda kĩongo gatagatĩ na mĩhonia ya atumia arĩa mekĩo kwambĩrĩria kuonekana. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Andũ a nyũmba ya David Duati ũrĩa warathirwo na agĩkua mwena wa Kiganjo Thika maugĩte rĩu nĩ megũbanga mũthenya wa mathiko ta ũrĩa mwandĩki witũ Rose Mwangi aratũmenyithia. Family ya David Duati miaka 26 hamwe na mũingĩ wa Kiganjo Thika maugĩte rĩu nĩ mekũhota gũthika Duati na nĩ thutha wa ekwĩrwo arĩa matuthũrire ngũĩ na gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa David Duati gũikio ngono na gũkinywo igoti-inĩ. Harrison Ndirango nĩ mũrũ wa nyina na mũtigairĩ. Hĩndĩ ĩrĩa arathire mũrũ wa maitũ na hĩndĩ ĩrĩa twathire kũmũhaicia nduthi ngĩona nĩ ahora, ndirĩ ũndũ nyonaga mũnene nginya rĩrĩa kĩhoto gĩake gĩkoneka. Na tondu ikinya rĩa mbere nĩ tũkinyũkĩtie, rũciũ nĩ tũgatangatha mũthenya wa mathiko. Atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu matongoretio nĩ MCA wa Kameno Peter Mburu na ũrĩa nake ũthitangĩtwo na gũcogera ngũĩ hamwe na mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu Godfrey Muceke. Kennedy Mwangi Kentams MCA wa Thika Township maugĩte marehoka igoti-inĩ rĩgũthingata kĩhoto kĩa Duati. Na ndiretigĩra ona hanini, lakini cha muhimu sana ni speak the truth and it shall set you free. Tumeomboleza Duati zaidi ya wiki mbili. The best thing we can do ni tuandamane sisi wote mpaka Nyandarua. Nehego guo. Tutiakeheirwo bathi 10 gavana Kimani wa Matagi. Tunataka kutoa shukurani kwa serikali kwa sababu wakati wa mtu kujidhania kwamba ni mkubwa sana ya kwamba unaweza ukaua na uende scot free, it is now long gone. Hii si Kenya ile ilikuwa wakati ule. Tuko kwa enzi mpya ya kwamba yule mdogo lazima apewe heshima yake. Wakati wa uchaguzi manado komare macho, nataka mpige hesabu yenu sawa sawa. Ni nani ambaye hajakuja kuomboleza na nyinyi? Na ithuĩ tũkũrũgama na inyuĩ nginya ndagĩka ya mũico na tũmwĩre that twĩ haha nginya kĩhoto kĩa Duati kĩonekane, mheshimiwa atungatĩre andũ a Kameno na thayũ. Mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gabriel Kagombe ũrĩa ũrakuruhanio na gĩkuũ kĩa Duati arakinyirwo igoti-inĩ rĩmwe mwena wa Machakos ĩndĩ ndanarekwo acokie thitango nginyagia mũthĩ wa gatano kũrĩa mũcirithania arathanire ambe athũrimwo ũgima wake wa meciria mbere ya athomeirwo thitango. Ameme kau ka mũingĩ itũra-inĩ rĩa Kiganjo Thika, njĩtagwo Rose wa Mwangi.
thutha wa makiria ma miaka 25 ya rĩera rĩũru na arutwo hamwe na arutani kuragirwo nĩ ũndũ wa mabati gũthũka kwenjeka kwa irathi gatagati-inĩ ka mathĩna mangĩ ma thukuru wa mũthingi wa Kangoya. Mathĩna maya nĩ makinyĩte mũthia ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Wanjiko wa Wanjiko. Faith Mwai, mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kangoya, nĩ aratarĩria mathĩna marĩa arutani na arutwo makoretwo magĩtũngana namo kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 25. Nginya irathi gũkorwo itarĩ na mabati mega, mbura yaura ciana ikaga gũthomera, irathi kura, okorwo nĩ floors cia irathi igakorwo ciĩna marima maingĩ mũno, ũndũ tũronaga hena ũgwati gũthambia nĩ maratĩka so long, blackboards nacio igakorwo itirandĩkĩka wega. Nĩ thukuru wa Rĩthĩ, o kuma mahinda mau matene wetanagio Kamirangi, Kangoya na itũra rĩo rĩenyewe rĩarĩ na rĩtwa rĩa Rĩthĩ, rĩtwa Kangoya gathĩni. Rĩu mathĩna maya magĩkinya mũthia thutha wa thukuru ũyũ gũthondekwo werũ na kwambatĩrio ikĩro rungu rwa kĩgĩna kĩa NGCDF ya Kiambu Town, arutwo, arutani na aciari magĩkenera ũndũ ũyũ. Cukuru ĩno nĩ ĩrekirwo tiles kumagia grade 1 up to grade 8, irathi ciothe nĩ thondeke, mabati merũ. Harĩa tũkinyĩte thaa ici nĩ thiĩte na mbere na aciari makona nĩ mahe ũndũ twĩkĩirwo, tondũ mbere tũrokaga ndoro-inĩ nginya ũkona mwana akĩinũka ndũrakena. Nginya wakwa rĩu thaa ici rũcinĩ arokĩraga kurugĩtie, rĩu nĩ arokĩra akiugaga mamu ndũnjĩkangĩre 6 ngoro nginyĩte cukuru. Matanya mao rĩu arĩ kũgacĩra gwa gĩthomo thukuru-inĩ ũyũ. Aciari na arimũ magerie ũrĩa ciana ikũ-improve, tondũ no twende development ĩyo tuona ĩreciprocate na performance. Waitha Kamacua, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ, akiuga tabarĩra ĩno ĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 12 na megũkorwo makĩambatĩria ikĩro thukuru ciothe 21 cia mũthingi gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kũdarwo irathi icio ndĩrona atĩ ona mwarimũ akĩandĩka blackboard arathia akĩmenyagĩrĩra ndakagũkinya tondũ kũrarĩ na marima. Floor turoka gũkũ turamomora thukuru hakuhĩ yothe, turekĩra floor, turekĩra tairo, turekĩra mabati mothe merũ, karangi, blackboard ciothe turathondeka wega, turacoka turekĩra kabro, turacoka turekĩra gate na perimeter wall. Gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. 101.1 FM, njĩtagwo Wanjiko. Kenya nĩ moritio kwaga gũteanagĩria maũndũ ma ũndũire wao na gũthomithagia ciana ciao maũndũ ma ũndũire ũgĩtarĩrio ta gĩtũmi kĩrũmu gĩa kũnyitithania bũrũri na gũtũmaga ona andũ magakoragwo marĩ na ũrũmwe. Nĩ riboti ĩraheanĩirwo kũrĩa thukuru-inĩ wa Green Cottage hĩndĩ ya igongona rĩa gũtabania maũndũ ma ũndũire, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ George Kimani. Ĩrĩ ta njĩra ya kũrurumũra ũndũire harĩ ndũrĩrĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũthiĩte na mbere ũhwererekeire. Rĩu Akenya nĩ moritio kwaga gũteanĩria ũndũire wao na gũthomithia ciana ciao maũndũ megiĩ ũndũire na ũrĩa mabatiĩ gũikarania na mũndũ na ũrĩa ũngĩ hamwe na marĩ ta ndũrĩrĩ matarĩ na mũku gatagatĩ kao. Kids nĩ marabatara mamenye ũrĩa mahanaga, kũrĩa moimire, and I feel this is a very very important day. Event ĩno ya ũmũthĩ ĩratoneria ũrĩa ciana igũkũra ikĩmenyaga culture ciao na culture cia tribes icio cienge. Ũndũire ũyũ ũthingatĩtie maũndũ megiĩ mĩhumbĩre, thiomi, nyĩmbo, irio hamwe na mĩkĩre ya maũndũ mangĩ ma ũndũire, na kũrĩa aciari, arutani na arutwo maraingĩra kĩharo na kũringithia nyĩmbo na gwĩka maũndũ maya kũringana na ndũrĩrĩ ciao. Isaac Mbugua Giresho, ndina mwana wĩ grade 8 na grade 8 nĩyo yacinda ũmũthĩ, ĩkonanagia cultures cia kĩmathai which is very vibrant, na Maathai nĩ andũ nginya nyĩmbo ciao na maũndũ marĩa mekaga mena mayũ. Ũngĩatuona tũkĩrũga kũrĩa na tũkĩrũga igũrũ, twĩna itimũ na ataya ya Maathai, ona ithuĩ twakena mũno. Rĩtwa rĩakwa nĩ Jeffrey Chege, mwarimũ mũnene Green Cottage Academy, na tũgeciria tũngĩrera ciana citũ kũmenya kwendana, onako ndũrĩ wa kabira ĩno ũkendana na ũrĩa ũngĩ na mũkamenya mĩkĩre ya maũndũ mao, irio iria marĩaga, indo iria mainaga, kwĩhumba na maũndũ mothe. Tũgeciria ũngĩrera ciana citũ wega ũguo tigakorwo na mathĩna marĩa makoragwo kuo rĩrĩa andũ maneneha. Nĩ ũndũ tũgĩrĩtio na kũgathĩrĩrio ũkĩrĩkana atĩ nĩ njĩra ĩmwe ya kũnina mũku gatagatĩ ka rũrĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Haha tũtimakĩũrio kwaga kũhanda rũmena hamwe na kũhũrithania mũingĩ. Na no tũhoe kabira iria ciothe tũrĩ nacio Kenya, kabira bote tu tũkorwo na ũrũmwe, tũkorwo na ũiguano, na tũhoe atĩ ũndũire witũ tũũrũmie na tũũrũmĩrĩre. Rĩu ũguo ngĩrora haha ũguo ndũrĩrĩ ngũrani na ithuothe nĩ tũkenete, na nĩ
nĩ twendanĩte rĩu ateti nĩo matũthũkagia na nĩ tũramehoya matige gũtũthũkia nĩ matige gũtũgayania. Na ũndũ ũyũ ningĩ no ũgathĩrĩrio ũkĩrĩkana atĩ nĩ ũranyita itemi inene mathomo-inĩ ma arutwo hoka na maũndũ megiĩ CBC. Kwa wazazi tunahimizana, si lazima mtoto prosper kabisa kwa masomo. Hizi vitu tunaona dogo ndogo hapa, anaweza kuwa footballer, anaweza kuwa mchezaji, hiyo we just nurture our children's talent. Kameme FM kuma gũkũ Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Riboti ya George Kimani kuma Murang'a tutirihera mohoro maito ma thaa 5 mangĩ marĩ gũkinyĩra ciihanda thaa 6 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. T-Master ni ndĩrahinga kanua kuma rĩrĩa mohoro manjirie. Nĩona ũrĩa kũrĩa live on Facebook. Yes. Harĩa andũ maraiga ũya na airport. Andũ marauga ũya na solar panel. Thaa 5:11 ithaa-inĩ rĩa mageca tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria. Andũ maraiga umenona no niĩ ndĩroria atĩrĩrĩ nĩkĩ rĩu nĩ twakĩigua nĩ solidarity for boy child na rwĩmbo rũya nĩ kembo na mũbango nĩ gũthaka tũtiarũiguire ndĩroria atĩrĩrĩ nĩkĩ wĩna mageca macigo wĩ mwerũ na kũmwe nĩ kũirũ nĩ ndĩrenda ciraikarĩte for like 2 years yes rĩu cienjwo rĩ tingĩhanana na harĩa hatararĩ Mutu hana tare draft. No thakĩrwo draft tondũ na tũcigo tũmwe twerũ na kũkũ kũngĩ nĩ kũirũ kũrĩa gũtararĩ na dread kũrĩa gũtararĩ na dread nĩkuo kũirũ kũrĩa na hau harĩa hena dread nĩ ũndũ wao nĩ ndĩkinyagĩrwo nĩ riũa nĩkĩo heha brown nĩ hande na njuĩrĩ rĩu hau hangĩ nĩ harĩa rũgũ gatagatĩ kũrĩa mũndũ hakagwo maguta nĩkuo rũu kwa black rĩu nĩkĩo hiena draft na no haha mbere tondũ na gũkũ thutha nĩ ũrenjete no rĩu rĩ nakĩo kĩrema nĩ gĩake gĩkĩo hiena a very deep cut ndugaye gwĩciria ndariarĩ mũkora this deep cut ndatamirwo nĩ my uncle na kĩ na icembe arabu tũkĩenja thumu akĩnjĩra kũrĩa wehere mbere icembe we mũndũ thia mbere icembe we wehere mbere nĩkũgũtama we nĩkũgũtama ngai akĩng'ambia na icembe kenda gũkũraga akoragwo hana ũguo nĩatamete nginya brother yake nĩatũtemaga nĩ muoyo asa nĩ ahurũkire kĩndũ like 4 years ago ahurũke ũhoro etagwo Uncle Wambu, my favorite uncle by the way ona ndema twacokire gũthiĩ kũrĩa nake Uncle Wambu etagwo Joseph Wambu the late yes agĩgũtigana deep cut andigire neno na nĩ arĩatema brother yake haha na theci haha thutha haha ainamĩrĩire. Back to your look. Yes. T-Master. Yes. How do I look? Have you regained your consciousness? How I want to see you properly. Yeah. With the headphones. Yeah. Not too bad. Yeah. I'll get used to. Yeah. No. Rĩu ũngĩkandĩka ibuku ukauga we ni once upon a time ni warĩ na dread cia mĩaka ĩna. Ndina dread ndekĩrĩte 4 years. Yes. Na nĩ ndacienjire in solidarity to boy child. Etobi tondũ boy child nĩ athire kũrugũria rwĩmbo kũrĩa Embassy Bistro. Acha bangi itakuwa. Agĩtũtarithia countdown. Kumarĩria. Kwanza namenya MC ambĩte kũhĩtia. Yarĩ 159. Agĩtara 59 atakomenya yakinya 1 nĩ kwambia nyingĩ 59 ĩngĩ. Twakinya Yarika 100. Akora no ĩratara. Ekinya 10. 5 4 3 rũndũ kwa Jeff akoya microphone. Andũ nĩ machanjire. Othe nĩ marogamire. Jeff rũndũ ena microphone njoroge. 3 2 1 0. Kamera mana gĩkatea. Agĩthengagia kamera. Agĩtwara kũrĩ andũ. Tũkĩambia kwĩona harĩa. Ida ni mwenye ndariga gwatĩrĩka hĩndĩ rwĩmbo-inĩ rũrũ. I stand
in solidarity with the boy sound. No more sabotage. Kereke kuhura rogamoke dance. Reke tũrũigue Video ni uru nguthakire. Rwetagwo Ekebwa na Mũbango. Ekebwa na Mũbango. Tũkũnyita lyrics na ihenya i. Tũkũnyita. Reke tũrũigue. Waithaka waje nĩ ũmwe wa arĩa maigaga nĩ nyuo irĩ ndaruma njoi nĩ nyuo yagũrire maitũ nĩ Kebwa no gĩthomo yaremire ĩrĩ mwarimũ no gĩthomo yaremire ĩrĩ mwarimũ no rĩrĩa ũkũmĩkemba ũririkane ona maitho ndĩtũragia morire tene na maitho ndĩtũragia morire tene na waigua ngiuga ti njũru nĩ nyuo nĩheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ciana ciakwa igathoma na ikeumba gakari kega ge bara nĩ ũũkĩ gakari kega ge bara nĩ ũũkĩ na rĩrĩa ũkũmĩkemba ũririkane ona maitho ndĩtũragia morire tene ona maitho ndĩtũragia morire tene mũndũ akundĩte mũhehu na kũina mbũri ũngĩ ndoĩ kana hihi nĩ iratahirwo nĩkĩo yerirwo ndĩakaga nĩ kĩmomori ũngĩhoka ĩgwakĩre nĩ wora ũngĩhoka ĩgwakĩre nĩ wora no rĩrĩa ũkũmĩkemba ũririkane ona maitho ndĩtũragia morire tene ona maitho ndĩtũragia morire tene mũndũ ũrĩa ũkũnyua kanunu ta mũũyũ ona kana mũratina bata nĩ akene ũrĩa ũnyuaga gakena akahorera ũkĩnake akanegena akeitũrũra ũkĩnake akanegena akeitũrũra no rĩrĩa ũkũmĩkemba ũririkane ona maitho ndĩtũragia morire tene ona maitho ndĩtũragia morire tene ũmwe wa arĩa maigaga nĩ nyuo irĩ ndaruma njoi nĩ nyuo yagũrire maitũ nĩ Kebwa no gĩthomo yaregire ĩrĩ mwarimũ no gĩthomo yaregire ĩrĩ mwarimũ na rĩrĩa ũkũmĩkemba ũririkane ona maitho ndĩtũragia morire tene ona maitho ndĩtũragia morire tene morira waithaka waje nĩ ũmwe wa arĩa maigaga
nĩ nyuo irĩ ndaruma njohi nĩ nyuo yagũrire maitũ nĩ kembo no gĩthomo yaremire ĩrĩ mwarimũ gĩthomo yaremire ĩrĩ mwarimũ no rĩrĩa kũmĩkemba ũririkane ona maitho ndĩtũragia morire tene. Thank you so much. Ndĩragĩciria nĩwagĩkatika rĩu ngoro yaku nĩ yahorera. Ngoro nĩ yahorera. Rĩu na gũkĩenda nginya njuĩrĩ. Thĩna nĩ ndingĩcicokia. Akoro. Ona rũcinĩ thire kwĩyora gĩcicio-inĩ. You made a decision when using substances. Yes, now I'm reacting. This is irreversible. Are you regretting? Yeah, kinda. I'm like, why now? Solidarity is sour. But now why? Now why now? I have to wait for another 10 years. Oya nando arĩa marakaraga magani makanyua nginya bithi ũci nĩ wokĩra ũtahĩkire ũrĩrĩ nĩ ũrĩũkirwo bithi nĩ ndĩrĩho ona nĩ ũrahũthĩrirwo ũru ndũnona kĩndũ ndũnona solution were nĩndĩrenjire rĩu arabu na rwĩmbo rwĩ haha macini-inĩ nĩ tũrarũhũra nĩrathakwo kũndũ kũingĩ nĩ marekĩrire public kana marekĩrĩte private igue rĩu nĩ public andũ nĩ mararuona it's a very danceable song it's on YouTube no rĩu njuĩrĩ itingĩcoka rĩu nawe solidarity rĩu nĩkĩo ndĩrokire gũcitumĩrĩra na haha ndĩhe hinya tũcokererie na mageca. NIBS Technical College. Gũkũ NIBS